ciama na ngwatanĩro cia makanitha morĩtio kumĩra na kũnyita itemi rĩa kũhũrana na ũhũthĩri na wendia wa njohi matũũra-inĩ mao. Wanaweza kupata usaidizi kwa madaktari, kwa hospitali, kwa mahali tunaitwa rehab, ndio waweze kurekebisha tabia yao, kwa sababu kitu ya ukiwa addictive, kitu ya kwanza ile unaweza kumaliza kwanza ni wewe mwenyewe. Ukiwa ukidecide unasema mimi sitatumia tena madawa ya kulevya, mimi sitatumia tena pombe, utatumia tondu ciana citũ nĩ ihotetwo nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia nĩ nyingĩ mũno itũra rĩrĩ ritũ. Makiaria hĩndĩ ya gũtambia ndũmĩrĩri ya kũhũrana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa matũũra-inĩ ma Kabete na Kikuyu, athuri a ndundu ya arume a PCMF kuma kanitha wa PCEA Kiamba nĩ meranĩire kũrĩa biacara ici itarĩ njĩtĩkĩrie ihũragĩrwo, makĩenda borithi kuoya makinya marũmu. Na nĩguo arĩa mathiĩte hathara na magathũka mĩĩrĩ mateithio macoke riri, tondũ ona nĩ kũrĩ matigĩte na mĩtũrĩre yao ĩkagĩra mũno. Andũ acio othe nĩ tũkoretwo tũkĩaria nao na nĩ twĩharĩirie onokorwo nĩ kaũndũ tũngĩambĩrĩria ta arũme na kũmambĩrĩria ũhoro wa indo ta handũ harĩa thambagĩrio ngari, tũtware andũ acio mathambagie ngari, mone wa gwĩkaga na makona kĩndũ gĩa kũrĩaga, tondũ ona amwe marĩ na bamĩrĩ icio nĩ ciathirire. Tugerie ũrĩa andũ acio mangĩcoka kũgĩa na bamĩrĩ rĩngĩ, na nĩguo mũtũrĩre witũ na mbeũ njĩthĩ ĩgĩe na handũ. Wananchi kuwajibika kutupatia habari kamili, na leo hii tunapounganika na jamii na kanisa na community nzima, pia kazi yetu inakuwa rahisi kwa sababu tutapata orodha ya wale ambao wanatumia hizo madawa, wala wanaziuza hizo madawa ya kulevya, na hakika tutachukua hatua hivi sasa. Kũrũ twende kuona ikinya rĩgĩkinyũkio tondũ nĩ moĩ na nĩkĩo twĩrutĩire mũthũthi tũkĩmonagia kũrĩa indo ici irenderio, nĩgetha moĩ ikinya ta thirikari manyite andũ acio na matige kwenderia andũ itũ thumu. Muoroto wa athuri aya nĩ kũheo mweke wa kũnyita itemi mũtaratara-inĩ wa ũheani wa marũa ma kũhũrĩra biacara ya njohi nĩ thirikari ya kaunti. Tũngĩhota kũnyitana twĩ ta arũme, ikundi icio cia athuri nĩ ikũhota kũgĩa na hinya, atongoria acio magathiĩ makahota kũnyitana na county government arĩa maheanaga licenses, na nĩguo makahota kũmenya control kana tũkagĩa na ũhoro wa gũ-control licenses mũheanĩre wacio, na nĩguo itũra ritũ matũra maitũ mahote gũcenjia. Ndundu ya athuri a kanitha wa PCEA manyitanĩte gũthiũrũrũka kwĩranĩra kũrĩa indo ta njohi, bangi, ũndũ ũmwe na indo icio ciothe cia ndũgũgio kũrĩa cikoragwo ikĩenderio, nĩguo gũtigĩrĩra anyiti itemi nĩ manyitana hamwe othe na kũhukia biacara ĩyo gũkũ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kiamba, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.